Ado ito. Kuri mudo ikitia kamuhua ati agikuru na manama hali udumili lagi liyagu ika na duke edatumeni. Nika fotiga ni itanagu. Mitodu onogikaga kuubura. Odosho ni uoka uburu ni udu. Uburu ni kitu kana uburu ni kudu. Ushoke uke ushokerere. Uhitu kire maithini makutaruheni we mwega kana we moru uhurito maitana igana. Todu otoria kutale wa iguru ukagadhi. Gutiri ono mwe wadhi ukatoro iguru. Na todu adualeto ora jerugi emiru mitu uhoro wa mugure wa dumaini ushoka gilijo dumaini. Na tukami nyero huwati gutiri hidi ugihada abosho ugetelera kugeza iguwa. Tutirigetu omuno atino tuwaga kumanya wahada ki. Todu no kuhoteke urangipika uwe hivete muno. Nori riagi kamera. Ke uwa ubekile. Giga zomeka tademu wanene shige zomeka ginya ni mudu utangerete. Uwedo ni kimuja shugo iria shiana kuroshi kuwete maheni maike muno vini wate. Narimu shiga tuzote kirangano. Igu kuwa maruo na magimaji mono matagi taririka kana kualirika na shivu. Ado ito, ruru niru mweroshio. Maiko, tia kuka udeka deketie. Viko igere Maiko, nongo koe tuete hatirio doa vye nabere. Urareko. Definitely, no way ma. Hatire hadu hagi gekoro, tigo weira. And you know that? No way, man. Todo wali reke gwele kedu kemwe. Niyo na dirouga, diko ishi igiri urauga. Niyo wakwa dirou na gasi mwaka. Todo ndre dagona ni, jo kemo si, niyo ne mudu nye dete. Maiko, tiga kohenia. Ha, hatire fata wagoti datu kihena niya. Kanoke haka maguta, Maiko. Maiko, oda wate hiregu kogesagi. Ate madweira na wadoka. No dai signora Jira, vi coigere orare vera. Ne vero rico mai cohore ti adimo. Ne vero rico. Ti cohoria, na ti cohoria na oru. Reke ngu he kiruke, reke ngu he dirimo. Na mu unyitage mundu mangi taru kuria turaruta vera. Twaruta radio station. Na no binege dogigira kuria na adimo, sweetheart, you know. Ukaga ndagikaigire Maiko. Ona ngikoro nduri ri. Ndu ukaga ndagikaigire cha kuria kunjera kuri ori Maiko. Ucia gukinira adimo, tondu ciraigo hara deception, sikoyo. Nasiga tu waruru gegeti ya yaku. Sweetheart, you know. Uy, dokana gie doubt, you know. The love. Kwe dole ya kura kukwede te. Daumire Nairobi, ukidehe kukugisagi. Poke tuikara nyobeno ya mamu wanyu, neguo. Dole wera. Noni Maiko, odekere iria. Reu wera wako ni mogoda. Gahada nyani, tosirete igadira. Nowe hede siyote, dole hede uraikara kukumusi. Miali ere ware muwega. Niki kira tomo sejie Maiko, ora sejie niki. Please, look at it. But now you are doing this to me. Oh, ni guaraje ka Maiko. Duga kiro gesi dia dioe. Duga si de dio e uma kwe mohiki weta ko nyabura. Duga kiro gesi de dio e. Ru, niate, rektuatuali, niate igi. Tika kuriye niate yoge ka Maiko. I know everything, I know. Reke guire ma, no nyitagi yo. Torundra amenya kiro na kila rehezena. Nyabura. Tambaka digo kuhene, negeto gage ya kwa. Na in fact, let me tell you something. Mudhenyo siyo, woni de aho, lila. Ma, ada orando wade hile taxi. Neguote kia tia? Negu ginye weda ine. Ma, tika kutidoke zera, Maiko. Gitoga kiri kuge ukuhorela mystical ridano, Maiko. Ola kiroge side dio nire. Titodo ni daki dide, dio kori dide, ne kumanisha dio nire. Ni do nire, Maiko. Kukute utidoke zera, teni kitoga ya. Kukitoga kiri kukige hora mystical ridano, Maiko. Sweetheart. Tamakareke gwere, hatiri mwodo ugeota kuliplace. Goro yako.
atiri kindu kiuge kingikuruta ngoro-ini yakwa wendo uria ngwendete ni ta bebe eno no no sinyitanite na the moment bebe eno ikaruto mutu no gukuga kwa ugu nugo wendo wako kuona please jige kodo modu na jige tikira gukuhat in fact not gani karugirike haha nige kuhangite my sweetheart ya kujira Michael tika kujira ugo tondu na vaga igira oyithanwa Michael gwerire ndukanjaririe ni gwerire oguo taura bisa musio othe muthaka na ka environment ka unotoke kwaraniria ma ajira tu thiwari na nyabura ni worona mwega drakuri nyabura gwerire kintu kimu no nyitio nyabura ni gitonga giakwa na in fact let me tell you something digota ona tukire kahida tigo tsia wera na ninge ngira wera na kiagathi kurerathi watuti tuika na kihida ri tigo muthenyo cio ari hitaki atiri undungi uthiaga na mbere between me and her ni we nyendete na dina mudungi maiko ukayete ukandoro kona tondu ni ndirambirie kuyoha gitamba ni ndatikira guikara gicagi maiko ukangua wana itiguo uratiga kuona die dakoro di Nairobi di my summer town ni ramakoraguo itiguo maiko Niti ono gitidoke jera ni ni jowe wi na mundu ngi uretwo nyambura no na ndugitidoke jiguithia I know delete luta mau meshire ni maku luta to please lora tu odero umenye kindu kimwe ni dero rore between me and you ni da muruta mesire ni makwa we ni murutete ngoro ine yaku dari igira ono ngicuthiriria serious hatire akuna kitu kama hiyo Michael hatire ndakwe no tige kungua wana Michael manewe Michael datigire mastori da wakwa juke gonyiterere jikareta mutumia mwega nie ngoka ngangangano na itoi ngahanda thukuma ngahanda nyeni bebe ni gukura irakura no we wikite ata muthuri we wikite ata Michael wikite ata Michael Usoke utide guko kinjira ngango itia turago gu leave me alone tigana nani thi kwenya bro sio githe ndona tauni ni kukwega guikara na hiki acio taigwa taasa taigwa ginya nyuni ni sirakuinira ndio sirari sembo uri ngwendete riu maundu magitigana namo tondu maundu mu mangi marahuthika niguo gujani wujeherie ngoro-ini yaku ni ri ngwendete Michael urandora tu tondu ni urona ndireha ka makeup dire ora darite ne direke nguire ndekiraga ndirathondeka njwire riu ukona riu ningigite hanite iritwa gukugicagi itiguo maiko in fact tigana makeup ta wirore tha icio rai muthaka ona ningienda uturi uguo you look beautiful ni joge ta duri uguo nigetha uturi uthesete we muthaka please tare guoko kyo ti no kinjira ni ndukanjire kindu thikwenya bro mwitie moko maiko Uga dhidhi kuigiri, ukarara dhidhi kuigiri. Ginyana duge jiguera adha digu kudeika. Maiko duge adhi mohorire. Uwezo kwa kwa haotari unaginya ikomi uwa. Ukae kujira, antederare vera dinare ho. Ah, pole. Siyeiri ya, ona siha ya ziwa TV.
ni wada agera gya kuona kana ugira karonge huana ati ni ni kwendete nikyo thaki nyetaga ngono kira karabat akupenda please ona dio si hau ukweli dige kuhenye tarore mudaka wi na mama iko kana rajero gwa nigetha dio ukura karira for nini kwendete na dio kuhenye hatiri kindu kigeni please wendo wako uria kwendete. Mzayo wako ni haro kire. Ni okire. Roni ya kinya mata maru sini. Nego. Ndero ni digia datu wane na hawe. Nikio dadi kwa mugiri la hili ya. Demurgiri la sai. Nori ni. Ona hali ogu wale. Kami role. Muno niki. Kali ya tiare. Mugiri tu mudaka. Na mudaka piki. Okoro wopi. Mugiri. Mugiri na hali. Mugiri. Taraganewe. Mugiri ya lete. Okoro wana hali. Gakumira. Mugiri. Tukari. Niki. Ni dani ri na momo the dirarega. Dirarega na diregete. Gide diko kwete niko kuhurira thimu. Tiga ni hayo kile niki kuhurire. Na no gukuhurira. Ndukage na gaja no gukuhurira. No ri udagi ka eno ri. Nuna tare tare ri skima tutikono. Ya se. Ona tukiona kuwi. Kuwi ne akwirire. We ramona. Watu itwa. Kana. Wat wa menya piu ni wapigana ni. Oji. Niko kuya wega muno tumia mwega uti guikaro we miretu mudaka ile kuana te chokora mudu ali vara makuru matheri eh itambaya izwana wa ugu yoke guige wega ido ndi nacio apartments ndi nacio gogolere gari akundu kota gwitwara kana utana menya gutwara ni we kwandikira ndereba na wikare maisha mega muno uti ena mwana pio waguka wagukugia yani ndo huana rere mutari nake atinaga na hiyo na iretu niguo dani na ni daigwa maundu mu muthe wa njira na ti maundu moru ona ngoro yakwa ni daigwa yake na niko na hena mundu raje siria no riu ri haha ti hega ukoro tukiathiria miario teo to no tukoro nginya tukiiguo na he bata wa itio riu ri ni immediately athie to ni joy no eguthie ndiramenya ndina mundu mega areka no eguthie no ginya ngugweta ngukuhurira ngukena muno ndu thie wi nya muno ri ngwedete ni ngwedete na ngwirage rogo ngona kwi nawe kale ngukufuta na maisha mega muno sawa ekepi good day good day okay. Dai gaji okay. Tondu mwake jitokirira gona gutwika mwiri uyu wakwa ndukoretwo bimwega. No na kumaririra twiriga ine. Kafura karya kanjureire tukiambatana haha. Danyitwa ni homa. Dikoretwo ndimwega na hini. Ni mami ngegia gutikiriria. Ni mami ire. Na ane joyo gwate mwiri waku ndoraigwa wega. No maundu maria ndiragerera mami. Matingihota gukiririria as long as ni urahota gukinyukia mami ani njugire riu no nginya ngioka twariririe tuonekana riri ni ngugia na solution mami ni ndaigwa kuguruka we muhure ndie muhure mami ndire muhure no ni maiko mami maiko taru athire hinde ngi aregete guthithi kuithano mami adigire siringi 50 oko kire na siringi 150 ahegire iria daiga na kuhe kindu kingina ndari riu ciana ni hutu akauma gathie auma thie ri nie ni ngutigwa hau na mirigo yothe mami aroka riu ningi muthenyo ngi arathire arathithi kusigana thiku igire
Mami oka. Agithia ndigire ciringi 30. Oka, okina ciringi 200. Ndagira iria. Ni uguo. Na kira gitiratuma mami ndakare muno. Ni kabaingira menya mundu ni besa atari. To ni ngirireirie mami na ni ndetikiririe kuma nake tauni gukagicagi. No riu agithia ni akwira kuria thii kana oka ni mwaragia. Mukorania umaku na agithiaga kwira athie kuta muthuri na mutumia mami anjiraga athie wira ni wira uriku uyu mundu atathiaga turaga thiaga na ndukanambia ni wira uriku mami nie ni njui na ni nduiritie ngamenya ena muhiki Nairobi uretwo nyambura nyambura ucio agikinya guku uguo thimu ndiniaga thimu aturagia muhuko uguo riu ona ni kubatika ndabati kiri agithiba fuende ngi thimu ya hurio miscall ucio ithano ya horo mistikari thano mami au mabafu ajerithi ati ni atiro wira ni athie na rofi arani dinde ti koishi mami di kogoroka ni mani urakio mire nyambura cio nyambura yo no nge murehe gwaku na sati murehe reke gire mwana wakwa na uthikiririe ona riria uri uthi uturite utuonaga na thoguo ti ati ngoragwo ndi handu hega mutumia ri ni gwituma na dige kwira te to dwena nyambura cio ume gwaku kiri ogweka ni riria wahinyiririka muno ri ukahuriraga thimu ndakonde na siringi gere ngagutumira ciana ikaria ciana ikamararire nema mami ngurie mundu uyu nari koro ni guthi arathia akang'ang'ana menyage ni kwatari ni uyu arauma agathi kwahiki ni mami ni ndi muno gu ni wona njukite na mirigo mami ni umenye musike hiko ni kianogia na nie ndigukienda ringi nie ndigukienda mami leave me alone. Tigana nani di kwenya brosio. Gide dona tao ni kukwega wikara na hiki asio. Taigua. Asa, taigua. Taigua ginya. Ginya nyoni ni sirako inira. Iyo sirari sembo ori ya gwedete. Ru mauduma agi tiga namo. Todo mauduma umagi mara ahu beka. Neguo gujani uje hedie goro ine yako. Nide gwedete. Maiko ora adora tu. Todo nirona dide haka make up. Dire ora dare tene direke aguire ndekiraga ndirathondeka njuire riu kona riu ningigite hanite iritu agukugicagi itiguo maiko in fact tigana makeup ta wirore tha icio ra wi muthaka ona ni ngenda uturi uguo you look beautiful ni to get a duri uguo ni getha uturi uthesete wi muthaka please tare guoko tare guoko kyo tino kinjira ni ndukanjire kindu thikwenya bro mwitie moko maiko uga dindi kuigire ukarara thi kuigire ginya na ndungenji guira tha ndi gukundeika maiko ndungya thi mohurire No ukiririe nyambura ucio akauma athie akweherere muturireini waku mucii waku rumi na ningi uririkane mihitwa yohiki ithe ndwehetire na ni wega muno kwaga kwihita gukira kwihita na ndohingie noko kindu kiri mami ni urona uri andu marohagwo
ni unona njoroga no rikorete kuo mami ure nduka nde ukareherwo ndi ithanduku mami ure nda guthika ri kwakinya ha bara ri ndugeterere bara ndugetikire kuguthwo ukana indo ciaku mwana muciari ndateyagwo kwanyuti kuiyure ugucoko ha niguo mami na ni ri wunjirite uguo na ni ngaigua ndakena gukira mami ati hindi ciothe hindi the ndirĩ na mũndũ wa kũndetera ndirĩ na mũndũ wa kwĩra no rĩu ũnjĩrĩte ũguo niĩ harĩ nguguo ndakinya mũico mami nĩ ndageria kũmwarĩria nĩ arema kaĩ mami niĩ no gũka ngũka ĩ ndirarega ũke ndĩ mwana wakwa na ndingĩgũthinĩkania ũrĩa aragũthinĩkania maiko no mũndũ mũnyinyi na mũrũrũ ũcio naguo nĩ ũgũthira rĩu tondũ twĩ nawe matukũ maingĩ nĩ wonaga thoguo agĩthiĩ handũ ona ingiumagarĩ ndĩmũkoragwo harĩa nja na gĩtĩ tondu mathina macio monyinyi nĩ mamũthirire rĩu kuoguo rĩ ndiregete ũke na ona woka nĩ njũĩ maiko no agakinya hĩndĩ ĩmwe na kũiyĩre nĩ sawa mami na nĩ ndakena nĩ mĩario yaku na nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe nĩ ndaigua ngoro yakwa yahũtha mami yuma nditũhĩre mũno rĩu rĩ nĩ tũthi ngurugĩre gacai nĩgetha ndũgagĩcoke mũciĩ na ng'aragu mami kĩrĩa ngwĩkagwo ndingĩingĩra karĩ nganyue cai mũciĩ ta ũcio ndiagĩrĩire gũka tarĩ kwĩna mathĩna rĩrĩa mũikarĩte wega na mũgakenanĩra nĩguo njagĩrĩire gũka ndĩmũgeithie mwĩ ciana ciakwa ona maiko no mwana wakwa nĩguo rĩu kĩrĩa ngwĩka ngwamba njoke mũciĩ nĩ wona ndatige ndĩna ageni no ndona no nginya njũke ngũthikĩrĩrie tondũ itangĩgũthikĩrĩria ngĩgũthikĩrĩria no cangamũkie tige gũtinda ũkuĩte maũndũ na ũritũ maũndũ macio ũrahĩtũkĩra rĩ nĩ monagwo tiwe wa mbere na tiwe wa mũico aca ũrathiĩrwo marĩa mathiagirwo nĩguo mami nĩ sawa kĩreke ngũrekererie wathire ũgeithie baba na nĩ ngũka rĩu gũcera ngwĩhoka maũndũ nĩ makwagĩra nĩ mekwagĩra no menye ũkenete nĩguo na niĩ njiguaga ngenete wee gĩkeno gĩakwa sawa gĩthiĩ nyabura tika kurakara tika kurakara sano ginye gino ginye gigeri guthaka mithako guku mimi anake wifi wifi already otwe nake haha no ginye gigeri guthaka mithako niguo asa dauga tiriri ndiu no no ginye guka dikarite muno ere ere kereke thake mithako we urakimenyo kiri muthu no mi asa inyo the muri atumi yakwa ini nyita go wo nyita sibugo icio muri atumi yakwa tika kumaka ndingĩkũrekia na ũru ngũgeria juchini ngũgeria na no nginyagia ngũka nĩ ũrĩ nake anjikarĩire ndauma haha yani musi wo the tukiaria ma stories rekoragwo ni nyabura yani gya tutigita gu concert na marriage yito
tondu wa nyambura kiko gito gitwikite ani githukitwe ni ritwa nyambura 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 kari ki maiko guria akoro ti nyambura kuhuraga ri niki giatuma uere thimu ja thimu nu amenya thimu ingihe thimu cia wira si need concentration handu atari na inegene tafauti ya hali ari hali hena nginya ngui na kikiranegena na nyumba nikugukirite nyumba ndo nda kuna maundu maranegenera ku kuna radio afu eko afu ku network bado karoga network bado niendaga anja nigwe kare clear voice ga thauti kega turu itoka itoka nyige mustura stieda ga handu si kuhurira thimu hena inegene ndu tinya bura ne gitoga nige ya obvious babe no ge guke no ge kihurira tigo gitoga aya ni sawa ni gitoga giaku rehe thimu yo nyone Maikore he thimu. Ile tigitongaga guye kuhureire de he thimu. Wakoro tinyambura. Ege gegura kirukimo he kirukimo na mudu wanjiri dukane. Dukana trust mutumia. Na mazigi ndoto koro ni gigunegere thimu. Ningi wo wanje kuhurira andu. Hure gitonga tari gikihurira na hasira. Kihurira na hasira na hasira si nyambura kwa tata sigitagira kunegera thimu. Wata kutukani hasira isiyo. Wait. Wanje ku Wait. Dukana trust mutumia Maiko. Asagi. Daisi de mutumia Maiko. Asagi. Dukana trust mutumia. Kene Giuma giuka guko gwaku giuma Nairobi tuke gisagire. Doe doge trust mutumia. Daisi ri tu doni mwananita na nyambura ni cigo njega njega. Ndungiariria hari ande. Nyumba riu ni yagire network Maiko. Doe siri mu umuduti muthenya wa mbere. Ngore tungikwirorera muno. Ngore tungikwirorera muno. Todi moto ufane fane udia kuhuri raja. Ru, niki guikati ya uji tiki. No, tika niye nani kura. Aiko taigua eone dhauti ya kegi. Na neja. E kigi kiu kigi gabila nyoba. Di mudu igi guika. Utile di mweta giguika. Aliyama. Ya kwa edhina. Ya kwa edhina. Ne iya pisa. Odi vikani bae dhewe huwaini. Dadi jemesu nda kaiya pisi nika asa ejiyo. Tukusira niki ugu. E nyoba niki urako ratha ige. Tia usawa kugua wana maiko. Tadigio kugua wana. Tia usawa kugua wana. Toro drari guwate lele. Dimu eno rehed ni confirmu. Rehed ni confirmu. Rehed ni confirmu. Rehed ni tinyabura na ujiri nyabura ni toga yaku. Rehed tumuhuri redimu. Tia anasia dimu. Rehed tumuhuri redimu. Tia anasia dimu. Rehed tumuhuri redimu maiko. Yona igwa ni yadi ya kuri rohoro wa mwaki. Dakuiro rehed tumuhuri redimu maiko. Rotana nzajira. Dakuri orehe thimu to horire mai. Ile ndi nyambura. Make sure ni rako mamwaki. Ni ona riu 0%. Onenge horare ifata no sio amfata ora hura tanya nyambura. Ndire da kumehinya muno tondu ka light ko kawata kodina mwaki. Ndire no ora hura tiga nyambura. Ndire me in fact ndire me. Ni ona bagi yako hariri. Ndire ona bagi yako hariri. Go confirm igi. Menye ndirajeria thabari ha ngari ndiroera ku nginya wira turaingira tha ciga ndiro na bagi ndo ndo ikuria woyagira ngari riu ndo asa ni no nginya matwiru thiku ici wira urathi na advance he ura turero urathi tukiragu maiko tia kugua wana ucio ni nyambura na ko ti nyambura ri rehe tuhure thimu thimu ndakuno ndo ndirie ta kumia kithiru na thaici na dige hutia ndiro na ona dige tikira ku hutia yakane kalaiti yakane ya hora ni sawa ni sawa ni joye do rathi gutie wira urathi tondu ona wathi gutie kindu uri haga nduyo na siringi mo ka nayo maiko guko wira wakwa ni kuni ngaragu ti ndangikuria haya ni guthi urathi ni sawa ni guthi urathi na ndetikira ona indo ciaku ni ngubangite ni kioro na bagi yo hau ni ngumenya gukirikia kwaria na tuthimo tu wiari thege na tu ni thabari urenda guthi rehe mbeca cia iri ikatrele nona bebe isio tuma tuike ati cia kuhanda ni ona no njuge ndodoro Lodi kana tukihanda kiria thukuma icio ratharukia ikana lodi kana no ne gutheka wathekaga thaici ni ciuraga ngara thaici lodi ratukia tiriri no na bebe icio utigo gicihanda tondu modu mothe ni thimu tia kugia ndukage wasiwasi thimu uriguo kuiguo kigamba tukaundu ugikuruka hari contact tia kuni ndo ndidira nyumagare ndina wendo ucio ngimenyaga ndatiga mutumia muthaka mutumia tare kaundu mutumia ndiramenya ati nama ingitua guterenduka thi kana gutengemana ni akunjoya iguru mutumia wina kiyo tarora mugunda witu ruragire uramera tugia bebe tarora bebe hari kinyite within mieri ingi ona mweri umu tukorwo twandite gucikuha kuhehia bebe kuri Hey, Munori. Hey, Ben. Hey, how are you? I'm well.
Niki kurathire twaikanire athie mwanake uhurire thimu ndona hura ndagikia ndarigwo niki kurathi ndakiuga ngiuke mburore no ngukuhurira mzai no ngukuhurira na niki no ngukuhurira ai winama nejia kuhurira natiga woka nejia kuhurira tareke gwire tareke gwire mwanake uyu uratum urajirate mwira kihiko nake ri wina mane akwendete ee ni anyendete ni muthuri wa kee ke nguhe uhoro na horera horera ee ndireirwo ni muthuri ungi he muiretu makorwo nake witagwo Nyambura angona ni mahikanitie na ni mena kihi ni mahikanitie ndiwe wa urare ni ni kwendete Dani reke nguire muiretu so witagwo Nyambura ni nyonete makiarangia no nie ni ndirahoera kihiko giakwa na ni gikurugama riu ndiratuire itua ria atiriri ndireciririe ndirona ari wega ndige gutengerera ndiganakorwo ati ndatiga maiko kana akaiga ndamutigire ni undu waku no ona tondu ndirio kihiko-ini giakwa nie ndegire ni nguhoera kihiko giakwa na ndina mafiu ni gikwagira na ni gikurugama no ridi ndakwira mena muiretu ucio witagwo Nyambura ugukihoya ugukumuhoera atia na ridi ni mehamwe na ni tamahikanitie na ni undu wikaine ni aregaga ati mena Nyambura ni aregaga horera tu horera thikiriria munori ngigua tondu nie ndina vata nawe na ndina vata na guthondeka maisha maku magire niguo na ndirarega na nie ni ndiracokia ngatho muno tondu ni nyonaga riri ni unjaragiria ni nikiaga na ndwendete kuona ngiona uru no riu I reke tu nyambe ni focus na kihiko giakwa nima ni uranjerera maundu me na ni mega gutiri mundu utangimenda no ndina mafiu fiu ona ithu twanyitana na twanyitana na maiko wega no tugie indo icio uranjerera ndakuwa no ningi ri mwinake ri ndwendike kirehe uteithio ndenda niĩ tukorwo nawe kĩrĩa gĩothe ũkwenda niĩ nĩ ngũkwenda na wĩigue wĩiganĩire na ũnjigue piũ tondũ mwanake ũyũ ndarĩ na bata nawe we no gũkũhenia kũhenagia na already na wĩigue na mũndũ ena mũirĩtu ũrekwo Nyambura mũndũ nginya nĩ amenyekanĩte nĩkĩ Kekere, nĩngwĩciria. Mũgambo wa mbere nĩ wa Ngai. Ingĩkũhe ũhoro, thigua. Wa kerĩ nĩ wa caitani. Rĩu wahehererwo nĩ caitani. Mami. Nĩ kwega? Nĩ kwega mũno. Karibu mami. Munori. Mami. Muthuri gweku. Maiko ni athire wira. Ni athire wira. Nake ucio ndakora mwinake haha mukihehanirira ndu. Na niki mukwiranaga. Mami ni muthuri wa itura. Muthuri wa itura. Muthuri wa itura mukuhehanagirira. Mukiuga atia. Tareke ngwire. Nie ndi mundu mugima tahingurira ngoro. Ujire niki kirathie na mbere mami nawe ni uria maiko akoretwa hana muthuri ucio mami okay tutigikinyete ku kuraihu nduga jisirie uru mami no muthuri ucio ni andeithagia tau ni ngwiraga mami maiko thia akandigira ciringi 150 mami 150 niki mundu angiruga riu muthuri tocio akiri hindi arandumiire 500 nie tondu ndi mami guo ri uri wa hurira thimu kanjira ngutumire wina thina ni uhurire Mami ni kugeria kuhithirira maiko. Riu ndirenda kukuria atiriri. He mundu ungiukuonete na muthuri ucio tondu ndona twakunjambithia itura riri. Mami tutikinyete kuu. Ona okorwo ni aranjira ati no ni no anyende no ende kuhikia mami tutikinyete kuu. Nie ona ndina mwitikira mami. Ndamwira reke tu nie ni ngwaka mucii wakwa mami. Reke ngwire. Ona uhoro uria urokite ukahe wa maiko. Ndona we tarĩ we wĩna gathĩna. Aca mami, mami ndirakũhenia, mami no ngũhenie. Mami ndingĩkũhenia. Mũthuri ũcio nĩ ma nĩ watũkora nake mami. No ona nĩ harĩa mama, nĩ harĩa onire maiko nĩ auma. Oka kũndora. Ndirarega mami, nĩ aranjĩra maũndũ maingĩ. No niĩ mami, ndona thaa ici mama, takorwo no igwa tũkwaragi mami. Niĩ ndamwĩra ndikũmwĩtĩkĩra, niĩ ngwenda gwaka mũciĩ wakwa, ngwenda gwaka kĩhiko gĩakwa mami. Ndinamwĩtĩkĩra mami.
Ta thikireria. Gokire haha tondu nyuma thibitari. Ndatumwo gwaka njuna haha ndeciria njoke ngikuroraga uria uikaire. Na kuringana na mitugo iyo ndona riu ona haha ndigukira. Mami, mami reke ngutware tuthie. Ithititi haha kanjune tuthie ngutwarana nawe. Kiberia gwaku. Haro e muire tu akwa ni atia kagwathire atia uri okuo wega miaka iri ndi agithira tutara ni irie ona guka mucio kimenyere athogu ikaraga ino mudu ni agicharagi ihinda ni agagiuka mucio riu kiu ikumarira mamu anyu ahurukire ngikaraga mucio ndi wiki yoga gyoka kunyo na kimenyane atia jikaire kana ngwenda atia ehe ere ni uguka yoke aya ni wega ere daigua aya atire thena ni wega cera yoka ndi ukuo wega niä muno ndi mwega ndakena nä gugukora thengiå muno ri ni yes rä u rä ndoka ndä na gathä na karä kå ngwendaga å ndeithie mami nä arä gä te gå ka kå ndora na oka rä nä anjärire ndaraigua wega magå rå nä maramå rehe thä na rä u rä nä areheirwo aranjära ena tå maå ndå tå ingä må no ndaiga nä ngwenda gå thiä kå mwona rä u niä må thuri wakwa ena thikå ithano kuma thi ndarä acoka rä u ngwä hoyaga å ngombere ngiri igä rä ndä na twaru twä hau wiki ä no ä ngä roka nä ngå twenja ndatwendia nä ngakå rehera ngiri icio igä rä ngiri igä rä må no niä ngå kombere ngiri ma nä ngagå cokeria ndingä rega gå gå cokeria ndwakä makia må no ri na å rä a ngwendete rä ndä må ndå wa gå kombera ngiri igä rä kana nä ngå he ngiri ta må gwanja ikå mi igå teithie handå ha gå kombere na ndirakä enda gå njokeria ningä å waru å ranjä ra å horo wa waru kä waru nä ndå yakwä rire å tigane na å horo å cio wa må gå nda nyå mba ndä na nene yarumu ta må gwanja ndä na maå ndå manene na nä kä ona ngari ngå kå he nginya ya gå thiä kuona mamu wanyu handå å haica matatå hehe mami no amake må no na igua ndaraigua wega hota gå tuä kä ra må nonete thiä te na ngari na nä oä ä rä a ä gå atä rä rä må nori mwanake å yå nä agå teithagia thiä wä re mamu wanyu na ndå kamå hithe mwä re he må ndå å kå roraga na å renda gå gå tä kä ra kä a wega horo å cio wa gå koragwo na mathä na maingä ona ta mamu wanyu agage mbeca cia nginya ndawa onake by the way mbeca iria thimå ä rä a å hå thagä ra o ä rä a ndagå ikä rie magana matano noyo yahũthä ra ä noyo ndä nayo noyo nä ä yo ngå gå ikä ria ngirita ya må gwanja kai thengiå mandendia waru nä hndi mbeca icio cia twaru nä kä kä u icio nä ndå å coke wakinya kwä mamu wanyu onake no ndä må teithie nä guo no ndä må teithie ngå gå ikä ria mbeca å tige gå thä nä ka twarä mbu wathä nä ka å tarä ho no å thire nginya må ciä å tarä kuo rä egwä ka atä a å tarä ndä må ikä rie mbeca na ndå kamå hithe å mwä rehe na må ndå ra ona å ngä anda ndä må geithie na thimå mwä hau mwä nake ngå må geithia
tondu ni ndi na bata nawe na gukuiga wega ikare maisha mega ti guikara ndi aita bata ici munori ni tu muthaka mwega ai tabiro yo gona ndori agena gona ndakuona to mwa ko thie na matatu gari ndi na nyingi gukuhendere va gutware muci na akinya muci akondu kwendo na menyeke o kana ngari akuigwa hau ngiti rucio ari kia hurira thimu gutumire yo dereva akugire ucoke muci ni wega muno ni dakena na onareke thie ndi hariria gauma rucukiroko kugo rucukiroko ni ngakuhurira thimu nigetha ugitume dereva ruo no takinyete muci besa ukuikora thimu thank you ni dakena muno ra ndi ndathio gathie wega no geithie mamu wanyu and they quit it. Thank you. Yeah. Bye. Hey, Munori. Ona kahari. Gakuna gakunyo ni yake no akena. Nui gatheki. Eh. Bye. Thank you. Thank you. Ehe. No wagi ukana mugeni. Nake uyu no. Uyu ni uri atwaragia nake ukitwa ndakuheaga story ciake thimuini. Ehe. Etago Mike. Ah Mike. Ndiwe. Ni mundu wakwa. Ndamwirire okay, tulaifa gako hikania no ndamwira tuke muci. Abia one fafa. Riu kuma hau twaje mifango. Okay. Athengio nĩ wega gũtikinĩra thĩna. Ũndeheire mũndũ tondũ ndarĩ na kĩeha mũno mĩaka ĩrĩ, ndikũiguĩte, ndikĩmenyaga gũthiĩte atĩa. Na nĩ ũtarĩ hakuhĩ na niĩ, naguo tũtũranĩtie kuma wĩ kanini. No ngagĩa na kĩeha. Rũero gĩkeno gĩakwa nĩ kũmuona, na nĩ wega ũguo akwa akĩndehera mũndũ. Ndĩkĩmũmenye, wanjĩ etagwo? Etagwo Mike. Mike. Okay, Mike, kwanyu nĩ kũ? Thank you.
Thank you. Sawa. Do you want to go? Go ahead, Goro.